turarona instruments, turarona migambo, turarona kila kindu. Twĩtĩkĩre gũtwarana andũ arĩa maratũhũrĩra instruments tafadhali, na ashirika twĩtĩkĩre kũgoca. Ithe tũtiũkire no kahe mũndũ tũgerie rĩu tokorwo tũtirĩ mũndũ tũgerie tuoka gũkũ rĩ, ta reke tuinĩre Ngai ũyũ na tũtakamuinĩra rũciũ. Jehova mwanani kumakia Thank you.
mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magirire na maria ma uthingu niakahonokia muoyo wake atume uture ni mwene ni njui mehia makwa na metia wakwa utikaraga mbere ya uhingo ciothe ikagaiani na mbere thiini wa Johana mũrango wemo 8:9 tũngĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia tũtirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ witũ no tũkiumbũra mehia maitũ we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkorwo handũ haingĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai na mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na ikũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũha maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maana maitũ nĩ ũndũ ũcio na mũthaitha ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhũthũ nĩgetha maana maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ twĩ hamwe nĩ tuge ũũ ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩra mũno nĩkwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatũũra ta mbũri ciothe nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio nĩtwĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo gwĩka na ngoro citũ itinahana itarorete no rĩrĩ mwathani tũiguĩre Ngai mehia mwathani ekirĩra na mehia mao arĩa maheretio ũcokie kũrĩ we ũtararĩria andũ na Kristo Jesũ mwathani witũ ningĩ ithe witũ wĩra mũno tondũ wake tũtikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athĩni na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo amen. Ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtarĩ mũndũ mwĩhia kwenda makĩria ndathire waganu wake atũre muoyo ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩrĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe na ma kĩrĩa menyekagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathathania nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithia atũre tũhere na ma na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgĩkaire no mamũkĩrie ningĩ atũmenyithie gwĩtĩra matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tukona gũkena gũtarathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ithe witũ wĩ igũrũ Nĩamu thamaki waku ũke o ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ ũtaranĩka gũkũ igũrũ tũkamũthĩ gĩcunjĩ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magĩrĩire no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ wa ũthamaki waku ona hinya na kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tũmũragĩra mũcitũ Ngai wa gũtũhonokia tũrũgamĩte ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru ciothe tene na tene gocai Mwathani handũ ha kũina the night ngũngũĩra mwaka mwerũ tũkwenda tũine rwĩmbo ona merĩ ma 8 kũraya kũrikĩrwo ngoro-inĩ yakwa nĩguo atĩ nĩ ũkũgoca Mwathani kuma ngoro yaku thĩinĩ tũtongorio nĩ kwaya
magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe-rĩ, muoye ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtũkũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho, naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na Roho, na mũgĩkaga ũguo-rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. alikuwa alikuwa
ndungata ciaku Mwathani unokia andũ aku Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa Epifani Ngai tũkoe Ngai mwene hinya wothe we ũtũũraga hingo ciothe nĩwe wathana maũndũ mothe ma igũrũ ma thĩ ĩno thikĩrĩria mathaithana ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩtĩkĩra gũtũhe ũhoreri waku matukũ mothe ma mĩoyo itũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Hakuna Mungu kama wewe Happy New Year. Happy New Year. 2022. Tulianametiku. Tunakwenda mwaka mweru nikiama. Nikiama ulijeigwa ni Bwana. Mbona kwa ile akiuga nikiama. Nikiama. Nikiama ulijeigwa ni Bwana. Nikiama. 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 Tuwatire kwa mwaka wa 2022 ni mwaka witu wa Ngai gututhereria ni mwaka witu wa wotani na ihora rĩothe ũrarũgamĩtie 2021 mwaka ũyũ ĩtĩkia Ngai nĩararĩhikia kana tiguo tondũ yokaga Ngai ugaga na ageka Ngai wĩranagĩra na ageka atĩa na akahingia nĩngwenda gwĩta worship team nĩgetha matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Mwathani na rũmwe rwa mahoni nĩgetha tũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũmũcokerie ngatho tũkĩmwambararagia nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka ũngĩ mwerũ. Rekei tũrũgame kanitha.
tukihoera mwaka ũyũ wa 2022. Kanitha waku
kũhanda wega nĩgetha ũkĩonanagia riri waku na ndio rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo. Tũteithie ithuĩ twĩtĩte nyũmba-inĩ ĩno na nyũmba-inĩ iria ingĩ ciitanĩtio na rĩtwa rĩaku kwaga gũtukania mĩgambo, no tũkũrongoria we tondũ twĩrĩte nĩ tũkakũrathima na kũrora arĩa marongoragia rĩtwa rĩaku. Ũguo nĩguo twahoya. Hĩndĩ ĩno ya mũkĩrĩrio ndũkareke ngoro citũ itahwo nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie, no tũikare tũgwetereire, tũgũcũthĩrĩirie na tũkwĩhokete. Namo marĩa twĩrĩte atĩ tũkũhoyaga tondũ watwĩra na kiugo gĩaku tũkũnengagĩria o marĩa magĩrĩire na marĩa merekereirie nĩgetha nyũmba yaku itũũrie riri. Nĩtũrathime rĩu na rũciinĩ rũrũ, tũheo wega waku ũcio wa igũrũ nĩũtangĩmenya ũrĩa ũtũũraga. Nĩtwakũhoya Mwathani tondũ ihinda rĩrĩ narĩo tũrorete rĩa ciana gũcoka thukuru, twakũthaitha nĩgetha ũmatongorie na wega waku wa igũrũ. Programu ĩno njerũ naguo gũthira mweri-inĩ wa ĩtatũ, Ngai nowe tũcũthĩrĩirie nĩgetha tũgĩkaga maũndũ maga na maũtugi. Ĩngĩgacoka kũgomana na gũkinyanĩra na kũingĩra mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire, no tũkagoca na tũkumie rĩtwa rĩaku. Rĩngĩ meke wega na marathiĩ na maharĩria arĩa megwĩka igerio cia hiki na arĩa megwĩka form 4 ona arĩa marathiĩ magĩkaga kũu ma-colleges, othe ũthiĩ ũkĩmekaga wega na ũkĩmaheaga wega waku wa igũrũ. Na watukani arĩa ũharĩrĩirie ũthiĩ ũkĩmaheaga hinya mwerũ ona ngoro theru na ngoro ĩna wendo nĩ ũndũ wa kũmenyera na kũgitĩra na gũteithia ciana ici na gũcihe ũũgĩ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩtwakũhoya na twakũnyihĩria. Twakũhoya na rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũrigicĩirie na mawĩra maingĩ maritũ marathiĩ makĩrutagwo, ũmwe nĩ ũcio wa njohi ũrĩa ĩrigicĩirie na ĩkanyarira ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Nĩtũragũthaitha tũnyihĩrie ũhoro ũyũ tondũ ũkuoneka tarĩ wa kũnũha na kũhurunja rũrĩrĩ. Ngai ũka nĩgetha ũthondeke mũikarĩre mwerũ nĩgetha maũndũ macio mothe Ngai matuĩke ma kũhorera na kũnyiha nĩgetha we nĩgocithie rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo na rĩkumagio na ithuĩ tũgwatagĩra irathimo. Nĩtwakwĩnyihĩria, nĩtwakũnengera mũtungatĩri nĩgetha ihinda rĩrĩ Ngai acoka mwaka mwerũ ũmũhe hinya mwerũ. Nĩtũraigua na homa Mwathani tonya ruta kĩrĩa gĩothe kĩrahinga mĩmero nĩgetha akĩaria kiugo gĩaku Ngai gĩtaũke na kĩiguĩke nĩ hinya mwerũ na riri mwerũ. Shaitani ndarĩ na handũ, twetereire kiugo gĩaku ũmũhũthĩrĩte. Ona mũtongoria ũmeke wega na ũmarathime, mĩciĩ yao ũmarathimĩre, rũrĩrĩ rwao rũrĩa rũmoimĩte thutha ũmarathimĩre. Nĩtwakũhoya na twakũnyihĩria, rĩu tũgĩgĩeterera mũgambo waku tũtungate no tũrathime no twĩke wega. Rathima kanitha waku maya twakwĩra na marĩa tũtanakwĩrwo tũheanĩrie nĩ
One.
ngatho tondũ we nĩwe wendiragia ngoro citũ gũtungata na indo iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio. Nĩkĩo andũ aya ndungata ciaku Ngai moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũtungata na ũndũ wa mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa mena indo nyingĩ mũno makaga wĩra mangĩruta nacio, no nĩ mokĩte tondũ Ngai nĩmahete ũũgĩ na ũtaũku wa kũrutaga gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi Ngai, nĩgetha nawe ũkamarathima. Ndamanengera na tha-inĩ ciaku moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti, nĩgetha Ngai andũ aya makiumagara arĩa me mawĩra-inĩ ma biacara, arĩa me mawĩra-inĩ ma mĩgũnda makĩrĩma na makĩrĩithia, arĩa me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ o mũthenya makinya mĩciĩ yao magatara kĩrathimo gĩaku na makagĩa na mweke wa gũgũcokeria ngatho. Wa mwega na mũtheru twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũmaramĩria mĩhaka Ngai, na warĩkia kũmaramĩria mĩhaka ithe witũ wa matu-inĩ ũcoke ũmakũmĩre ciana cia mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno iria itũnyariirĩte mũno na iria ithe witũ wa matu-inĩ cianagiria andũ aku mahote gũikara wega. Twakũhoya nĩgetha Ngai mwega na mũtheru ũmarathime. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩ maruta rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrĩa marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũndũ wa gũkwĩhoka. Na twagũthaitha nĩgetha gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigithũkania na gĩkĩ, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kĩhane mbegũ ĩgwĩte tĩĩri-inĩ mũnoru, nĩgetha ĩtuĩke ya gũciara maciaro maingĩ, ona ĩtuĩke kĩĩruru gĩa kwĩyogwo nĩ nyoni nyingĩ tondũ wa tha na wĩhokeku waku. Mwathani, tondũ we nĩwe ũrathimanaga kĩrathimo kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha, wĩrathimĩre andũ aya rĩu nĩtwagũthaitha kuma mĩena ĩna ĩrĩa ĩtakiumaga rũhuho, twetia kĩrathimo gĩaku nĩgetha mangĩkarora itherero magacemania nakĩo, mangĩgaikũrũka kĩanda magacemania nakĩo, mangĩkarora rũgũrũ magakora kĩrathimo, ona mangĩkambata rũgongo ithe witũ wa matu-inĩ macemanagie na irathimo ciaku. Kĩmarathime Ngai ona ũmatũrie wendo-inĩ waku nĩtwagũthaitha o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kuma kimia, kita
rĩu andũ tũigaga harĩa mũndũ ũkĩiga, na kwĩna hingo twagwetera tũkaiga atĩ ũkĩiga ũbanga ũmenya o mũthenya o mũthenya, rĩu nĩkĩo tũkahe ihinda rĩgĩte hĩndĩ ĩyo mweri 16. Nakĩo kiumia kĩa 23 o mweri-inĩ ũyũ wa Januari, mũkũririkana handũ twarĩ na kabinsara tũrathuthura kĩnyagia mũno na gakĩgĩa no nagĩkĩra kanene ũruga gĩtũrũkĩte na mbere na gĩcoka gĩkĩrwo transfer, no nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mahinda na ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩyo tũtiahotire kũmugĩra ũhoro. Rĩu mweri 23 mweri-inĩ ũyũ nĩguo tũkaigĩra kabinsara ũhoro ũrĩa ũkwenda kũmugĩra ũhoro nĩkĩenda kũmũhe, rĩu hĩndĩ ĩyo woka wĩharĩirie nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Naguo ningĩ mweri kenda mweri-inĩ ũyũ, ũguo nĩ kiumia kĩendereitwo, youth magakorwo na rũgano kũrĩa New Mwaka kwambĩrĩria thaa 1:30, na nĩ marorio oro rĩngĩ onao magakuua indo ciao cia wĩra na nĩgetha magathiĩ kũrathimwo nĩ mũico nĩ ũgatongoria igongona rĩu. Na wao aikũmĩra maratũĩgirie atĩ kwĩ mũthenya wa Jumaine tarĩki 10 makagĩa na gĩthomo gwa Elizabeth Wanjikũ kana gwa Kahara mũthenya ũcio tarĩki 10 Jumaine. Nao haha hena kĩmenyithia nakĩo kĩroiga ithuĩ bamĩrĩ ya Joseph Kuku wa Itambĩ nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mercy Wanjirũ Ngũgĩ, mwana wa mũtigairĩ Joseph Ngũgĩ na Karen Wangari Waruo a itũũra rĩa Macedonia kana Mũtonyi, nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Mary Mwĩhaki Luo Faith, mũtigairĩ Luo Wangui, Ndũngi Robert Njung'e kana rĩtwa rĩngĩ Kenya, Mbugua kana rĩtwa rĩngĩ KIP na Kĩnyanjui Ũmuka. Mathiko magakorwo me mũthenya wa Jumaine mweri 4 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ kũrĩa Kabuhi-inĩ Karanda. Nĩtũramũria mũterere gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ wa nyina wa Nduo ũmũthĩ kiumia thaa 9. Ngai amũrathime kũhurũka. Nĩ niĩ Simon Kĩnyanjui kana na rĩtwa rĩngĩ Ũmuka. Ngai witũ atũrathime. Thank you, Secretary. Tumwappreciate mtuthomera wega. Mũgwĩkio mũigũ nĩ Edward witũ getha tũhere ngeithi cia Christmas na tũtware hau hake. Nake tumwappreciate karibu Edward. Thank you muno, ndĩreciria ũmũthĩ ndigarĩ ngeithi cia Christmas, ndarĩ ngeithi cia mwaka mwerũ. Rĩu Bwana asifiwe. Happy New Year. Mwathani nĩ mwega, nĩ angĩrĩtie, nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Mwamũkĩre ngeithi ciakwa cia mwaka mwerũ na cia bamĩrĩ yakwa yothe. Na mamũgire na ngeithi Timothy, Faith na Emmanuel othe nĩmamũgeithirie na mamwĩhokera mwaka mwerũ na kĩrathimo kĩnene, na nĩkĩo Mwathani nĩegũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga na agĩtwĩkaga wega. Hena maũndũ merĩ tũgwĩka mbere ya kũigua kiugo na bamĩrĩ ya mũgũgĩtwo Mũturi arĩa moigire nĩ mekwenda gũka gũcokia ngatho, na tondũ gĩkĩ kĩratũma macokie ngatho nĩ megũka haha nĩgetha moke meyarie, tondũ nĩ andũ angĩ mangĩhota kwĩyarĩrĩria nĩgetha tũgĩcokithĩrie na mbere ya ngatho. Twaririkanie ũhoro mũnene mũno atĩ tũtige gũtara maũndũ mothe tarĩ ma kawaida. Tũririkane nĩ kĩamũra gũkorwo tũkinyĩte mwaka wa 2022 kana itũguo nĩgetha tũgĩcokithie na ngatho. Oya mũingĩ wĩhoka tũrĩ nawe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati roho somaida tuge ni mwaka mmoja honoketie nĩtũrakenera mwaka wa 2022 nĩguo Ngai atukinyĩrĩtie tena nawe ona gũka kũrũgama haha ndĩra itũ tene kwĩ Mwathani mũno mũno. Bwana Yesu asifiwe. Makĩria mũno nĩ hakĩra Ngai nĩ wega
ukiketi na familia yako wanasoma nyama plan wakati kama mmono ana tukio kipya ikironi mmono atakamwira ni kama mmono wakati mmono otolemoe ndio sokezi kwa mtino wa mwaki mwalie mwaji bai mwaka wa 2020 tusera na jaji mmono atikigwa kwa bomo noto dukai ni hoke na kai motani ni atu motani ile notore yo na moyo na watu miterire tukigia na ikapie to dukai ni oi ni go drama ane go tutire ne go tutire ya musukai na go tutire kubo tuha na familia kwa maji ha tukige tuha mwe kaingis tuha kuga wera kaile ya mono kuyo waikia kwa kukiria na itohotanira nokotani tutingihota gukoria gia no kaire cio muno nokotani munene uria ihageta muciku na nginya kuria twagithio ni wira kabere na ka misukuru ta mugima na ria twiciragia gutocokia ngatho niguo mutino ucio wokire koguo tukiamba kuhoera na tukiamba kurũgamĩrĩra ũhoro ũcio koguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno icio irĩkũnjaga ikĩhũthĩra ciatũra Ngai thank you nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na nĩ ũndũ wa gũtũkũrikia gĩkĩro kĩu kĩnene mũno kĩrĩa niĩ mwĩrĩ njagĩa mũtwe kĩrĩa ndarigĩte ngĩambĩrĩria hana igĩka atĩa no Ngai tondũ hinya na Ngai nĩ mũhotani ũrĩa ingĩmwĩra endi Ngai na arĩa mũtũkĩte Ngai rĩrĩa wakorwo nĩ ũndũ mũritũ mũno ũgatiga kũngai Ngai ũgatiga kũmaka ũkanengera Ngai ũguo wothe tondũ ũrĩa ndũmagĩrĩrio na andũ arĩa tũrutanaga wĩra kana arĩa njaragĩria arĩa tũtarutaga nĩ atĩ rĩrĩa ũkatũ wĩruta mũno ũkarora thutha waku he mũndũ ũronia kĩrathimo kĩu Ngai akũhete na arĩkorwo nĩwe mũhemu ndathiĩ ĩmwe Joy Town kũrĩa gũthomagwo nĩ ciana iria ina disability na rĩrĩa ndamuona ciana iria ikũu ngĩona niĩ ta wĩra wakwa niĩ kana ndingĩuma ikũmi tondũ no ndĩrotu wake wa Ngai Ngai nĩ akũigĩrĩire ũndũ ũgacokerio mũndũ ũcio wĩruta tondũ mũndũ ũcio angĩgĩrĩria practice ĩrĩa na amina kĩ na ũguo nĩ ndĩrona ta wĩ mũndũ he mũno ũkamenya he mũndũ ũngĩ wĩna ũritũ mũnene mũno na ũgacokeria Ngai ngatho ũgaikĩra ũgacokeria Ngai ngatho tondũ he mũndũ ũrĩa egwĩka ũndũ ũcio na rĩrĩa gwĩkĩte wega kwĩ mũndũ ũrerirĩria gũikara ũguo gĩikarĩte kwĩ mũndũ ũrerirĩria atĩ narĩ korwo ũritũ ũcio mũndũ ũcio nĩ mũrimũ ndĩna tondũ wake nĩ kĩ nĩ mũritũ makĩria njoke nĩgũcokeria Ngai ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu nĩ ũndũ wa ũtugi wa nyĩmbo cianyu ũrĩa mwanyitĩrĩire twambĩrĩirio nĩ Bishop witũ Bishop Charles agĩũka agĩkorwo nĩwe warĩ mũgeni mheshimiwa Hĩndĩ mũtungatĩri mũkinyie ngatho ciakwa mũkĩnyitĩrĩra inyuothe kanitha yothe na arata othe ona AID na BCC nĩ ndonire ũtugi wanyu wothe ikundi ciothe cia kanitha kuma mathacio moya kũrĩa tũtungataga nao Sunday school youth na kama ndigũciahe gĩthomo gwakwa na mũkĩtũtungata na njĩra ya mũno koguo Ngai amũrathime ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no kũmũcokeria ngatho na kũmũcokeria Mwathani ngatho inyuothe mũrathimwo nĩ Ngai asanteni sana tũkũina rwĩmbo mbere ya gũcokeria ngatho Haya,
ngatho kanitha arĩa tũkũmumagaria tũmumagarie acio nĩo ndĩrĩgirĩrĩria nao. Aya kĩra kĩheo kĩanyu kĩa ngatho haha kanitha tafadhali twĩtĩkĩre tũrũgame nĩgetha tũkorwo tũkiumagaria andũ aya tũgĩcokia ngatho hamwe nao nayo timu ĩyo ĩthiĩ na mbere kũina nginya harĩa tũgũkorwo tũkĩhota gũcokia ngatho. Twaranĩte nao maũndũ-inĩ maingĩ na maritũ marĩa magereire no
wa matu-inĩ nĩtwamũcokeria ngatho na twakũhoya nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ kuma ngoro-inĩ ciao thĩinĩ wĩtĩkĩre ithe witũ kwamũkĩra igongona rĩrĩ ona ithuĩ arĩa othe tuoka kũruta igongona rĩrĩ hamwe nao Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima ũreke ngoro citũ Ngai citikanariganĩrwo nĩ wega o ũmwe wa maũndũ marĩa wanatwĩka wĩtĩkĩre Ngai ona rĩu gũtuoya moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime nacio ici Mwathani ũciamũre tondũ maciamũrania na ingĩ nyingĩ na nĩgetha irute wĩra wothe ũcio wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai mũthuuri. Tũiguĩra mũtumia waku ũkũrũka gũcokia ngatho mwaka ũyũ ũtanathira mũkĩo haha tũrathime kĩndũ kĩu ũragĩcirĩmũka tondũ gũtikĩrĩ na mũbango wa gũtigana tugaga andũ mũndũ akagĩra kĩratũ kĩrĩa kĩramũigana nĩũranjigua ũguo wĩtĩkĩre gũka tũrutanĩtie kũraihu ũguo ndingĩigua thĩna tũgũcogora na akorwo nĩwe ũrendaga rĩ ũkĩo gũtigana aya thenki mũno nĩ ũndũ wa ũmũthĩ tũrĩ na ageni angĩ matanarũgama hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩgwo ageni marũgame nĩo ngwenda moke haha rĩu nĩgetha moke matũgeithie nĩ ageni akwa na nĩgetha nao tũkĩmamenye. Murega rĩrĩ
asifiwe. Niĩ na niĩ tũrutaga wĩra wa kũhunjia. Bwana asifiwe. Na ngĩtungataga kũndũ gwĩtagwo St. Nicholas Ngaita. Niĩ ngina gwitũ nĩ transfer irarĩ kuo. Na ĩ thĩinĩ wa Kĩng'ang'a, thĩinĩ wa Cathedral Archdiaconry. Na koguo twakiuga nĩ tũkũrehe mũthuri ũyũ na mũthuri wakwa nĩgetha oke atungate parish ĩno ya St. Mark's Mũkũi. Mwathani arogocwo. Na tũretĩkia Ngai nĩ egũtũtwara wega na nĩ tũkenete so far. Twokire tene mũno thaa na some minutes tuma gũkũ. Na twagĩeterera service ciothe na iria nyoka tũnyita wega na athuri arĩa maima kuo rũcinĩ. Na nĩ tũrĩ nĩ tũgũtungata tondũ ũtungata ũkĩrĩ mũnene. Ngai amũnyite wega na amũrathime. For many years. Mũkũi gũtirĩ gwakorwo na evangelist mũno. Am I right? Makĩria ma mĩaka almost what? 25? Close to that. Mĩaka mĩingĩ mũno Mũkũi gũkoretwo evangelist ladies. Na kwa mĩaka mĩingĩ mũno in history gũtirĩ gwakorwo mũtungatĩri anene. Koguo last year rĩrĩa ndokire gũkũ kũragio no gũkũhotekeka. Na nĩndĩretĩkia nĩ gũgũteithĩrĩria. So far, so good. Rĩu naguo mwaka ũyũ rĩu ningĩ nĩ wa kĩmakania kĩingĩ. Rĩu athuri mwena wanyu naguo nĩ warorwo mũno tondũ nĩ twakĩreherwo an evangelist who is a man. Koguo transition yothe ĩkĩkaga na gĩtũmi kĩayo. Koguo nĩ tũgũkorwo twĩna a male evangelist after many years. Koguo athuri mũrĩega. Athuri mwĩkuo. Rĩu mũthuri ũcio tondũ nĩ mũra nĩ mũthuri ti kĩmwana. Rĩu mũthuri ũcio mũkĩmũnyite wega. Rĩu na inyuĩ muona ithuĩ twĩna gagĩtũ sivyo? Na nĩ tuĩka inyuĩ gũtũrathima na nĩ gũtuĩka wega. You are very much welcome gũkũ gwitũ Mũkũi. Tũrĩ andũ agoro. Na nĩ twendete andũ. Na nĩ inyuĩ Mwathani nĩ gũtũhe grace ya gũtungata twĩ hamwe. Nĩ itoguo. Nĩ twakinya hau nĩ tũkũheo rwĩmbo. Rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩruo tũkũhothana ruo na nĩruo tũkũnyita mũhunjia ũgeni nĩgetha tũthiĩte. Bora 47 kaya anane kwenda kutoka mbele ya kwa 30 stroke hiyo ni kwa 47 ya kwa 30. Thank you.
tũtũonererie njĩra na ũtũnyite na guoko gwaku ũrĩa ũtũtwaraga ũgatũkinyia ithima-inĩ cia maaĩ ma muoyo. Roho Mũtheru wa Ngai, arĩria mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ihinda rĩrĩ na kiugo gĩaku kĩrĩa arĩkĩo tũgĩtũtũragia muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tũikare thĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe wega wake na gũtũkinyĩria nda ciake akareka tuone mwaka wa 2022 ũrĩa ngiugire thĩinĩ wa service ya gĩthũngũ rĩrĩa twaingĩrire mwaka wa 2021 na challenges nyingĩ mũno iria ciarĩ kuo. Tũtiamenyaga ũrĩa gũgaikara na tũtioĩ atĩ tũgaikara na challenge ĩrĩa tũkoretwo nayo mwaka mũgima ũthire, na gũkĩgĩa na mahinda mamwe ma guoya twĩkinya mweri wa gatatũ mweri wa kana ndume ĩkĩhana ta ya kumana mũno. No nĩ ngwenda kwĩra Ngai nĩ wega tondũ gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio nene mũno cia mũtũrĩre hau tũkinyĩte nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Rĩrĩa COVID yambĩrĩirie guoya nĩtwendeirio wa kũigana, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ũgwati mũnene mũno andũ nĩ mamenyire mũno kũhoya. Andũ magĩthaitha Ngai, gũtirĩ mũndũ endaga gũkua, kũndũ gũkuona kwĩna mathĩna. Na ici ngiuga mũndũ ũrenda gũkua guoko na igũrũ no mũrire inyuothe mũndige gũkũ, tondũ na niĩ ngĩkorwo ndĩ wamo wa kuoya guoko, tondũ nĩtwendaga gũikara gũkũ. Na rĩrĩa kwagĩire guoya mũno andũ makĩgĩa na ihinda rĩa gũthaitha Ngai mũno mũno, na tũkĩregana na mĩgambo ya rĩtio mĩingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ aiguaga tondũ nĩ atũiguire. Bwana asifiwe. Tũragĩthire mwaka wa 2021 with a lot of challenges, irema na ikũrũko at our individual levels, ona thĩinĩ wa kanitha, ona thĩinĩ wa bũrũri, society at large. No tũgereire maũndũ maritũ, no Ngai ndaracenjia na Ngai ndanacenjia, araikarire arĩ o Ngai, na nĩkĩo tũkinyĩte hau tũkinyĩte, na agatũhe favor ya kuona mwaka wa 2022. Ikwenda kuga atĩ arĩa mathiĩte tondũ matiarĩ na favor, no mathire tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya atĩ nĩthurĩte mũtũũrĩre wa mũndũ o rũthĩ-inĩ rwakwa. Rĩu harĩa mũtũũrĩre wa mũndũ kũrĩa njĩrĩga kuga ũkinyĩte ndũngĩongererwo, na tondũ Ngai nĩekagĩra kũmekagĩra full stop, ekĩra full stop ũhoro ũgathira, na ithuĩ twĩho tondũ ihinda rĩa full stop rĩtikinyĩte, na tondũ rĩtirĩ rĩrakinya rĩ, tũtikĩrekei twĩrirĩrie gũthingata na gwĩka wega mahinda marĩa Mwathani agĩtũhete. Twĩna ngatho mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũreka tuone mwaka wa 2022. Tũtiũĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa 2022. Of course ithuĩ o mũndũ personally nĩ arĩ na mĩbango ĩrĩa bangĩte, na nĩtũĩ twarũgia mwaka kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa twerũhire, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa tweciririe nĩ tũgwĩka kana marĩa twatuire nĩ tũgwĩka. No ũhoro ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ ithuĩ twĩ moko-inĩ ma Mwathani na tũgũikara ũrĩa Mwathani ekwenda. No mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa kwĩhanda wega nĩgetha tũhote gwĩtiria maũndũ marĩa mothe tũngĩcemania namo gatagatĩ-inĩ gaka, kana kwĩhanda wega nĩ tondũ wa mbara, tondũ mbara citithiraga. Mũngĩtĩkania na niĩ tondũ mbara cithiaga igĩtiganaga, o rĩrĩa mũndũ arĩ mbara cithiaga igĩkaga igĩcenjagia, no wĩhokeku wa Ngai nĩũtũũraga tene na tene. Ndĩna homa hanini, no wega wa Mwathani ũkĩrĩ oho, tondũ ũmũthĩ ndĩ nguo Sunday ngĩiguire ũrĩrĩ ndamũhe gĩathĩ gĩa Christmas, na inũkire Christmas kĩrwara, ũguo Sunday ndathikire ũrĩrĩ, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩathĩte akĩnjĩkaga wega nĩmũkanĩire. Na mũthenya ũmũthĩ ngwenda twĩcirie kiugo kĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa marũa ma Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Efeso, thĩinĩ wa mũrango wa 10, thĩinĩ wa mũrango wa 6 tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 10, akĩririkania ũhoti wake. Wĩohe indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũkahota gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na andũ mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mahinya ona mothamaki marĩa maathaga gũkũ thĩ kũrĩ nduma ona maroho moru marĩa marĩ kũrĩa rĩera-inĩ.
gũtĩra andũ acio nĩ ũndũ wa ũguo oyai indo ciothe cia Ngai cia ita Mwathani Jesũ. Ũhoro nĩ atĩ tũrabatara tuoe indo cia Ngai cia ita nĩgetha twĩhande. Mũndũ ũrathiĩ ita-inĩ nĩ athiaga eiguĩte. Tene tondũ aingĩ aitũ me haha no mahote kũrĩrĩti na tũmũhoro twa tene onokorwo ti tene mũno, no nĩ tũĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũndũ athiaga mbara-inĩ kana rĩrĩa kwanakorwo gũgĩthiĩ mbara, na nĩtũkoretwo tũkĩona twĩ mbara onokorwo rĩngĩ igĩkoretwo ikĩrwo kuo na gũkũ rũgũrũ, tuonaga andũ watu ambao wamejihami, andũ makuĩte hiũ, andũ makuĩte mikuki mĩguĩ na andũ makuĩte ũta tondũ mathiĩ kwata kana mathiĩ kũhũra andũ angĩ. Na andũ nĩ magĩkuaga indo nyingĩ ta mĩtimũ, ta matimũ, andũ nĩ makuaga njũgũma na magakua maũndũ marĩa mangĩ. Na maũndũ maya mathiĩte magĩcenjagio na makĩadvancaga. Rĩu andũ arĩa marathiĩ mbara-inĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbara-inĩ macenjetwo nĩgetha mathiĩ mbara tondũ nĩ gũkinyaga ihinda rĩa andũ marekererio ta ũrĩa thigari citũ cia KDF ciathire thĩinĩ wa peacekeeping mission. Rĩu matigĩthiaga na njũgũma, matithiaga na matimũ, no mathiaga na indo advance tondũ mathiaga na mĩcinga kana tu. Tondũ thũ ĩrĩa marathiĩ gũcemania nayo ti thũ ya gũthiĩ kũrũa nao na mbigũ, no nĩ thũ irũaga nao na mĩcinga mĩnene na mĩcinga ya hinya, kinya rĩmwe tũkaiguaga atĩ mararĩ na mĩcinga mĩritũ gũkĩra ĩrĩa ithuĩ andũ aitũ mararĩ nayo. Na nĩkĩo muonaga rĩmwe magĩthiĩ na ngari iria bulletproof, nĩgetha ngari ĩyo ona ĩngĩikĩrio rĩthathi ndĩngĩgũthwo. Na nĩkĩo mekagĩra tũjaketi tũrĩa bulletproof, nĩgetha ona maikĩrio rĩthathi kahutia bulletproof jacket mũndũ ũcio akaga gũkua. Koguo mũndũ ũcio tondũ nĩ akoragwo oĩ kũrĩa athiĩ ti gwa gũthaka, mũndũ ũcio thiaga ebangĩte wega, na mũndũ ũcio thiaga eharĩirie wega tondũ nĩ amenyaga rũgendo rũrĩa arathiĩ ti rũgendo rũhũthũ, no nĩ rũgendo rũritũ mũno. Ithuĩ nĩ twĩtĩtwo mbara-inĩ nĩgetha tũrũe na caitani na thĩ ĩno ĩna mehia. Na caitani nĩ thũ ũtakoragwo ũĩ ũndũ ũrĩa mũru mũno wa thũ ndũmenyaga ĩkwatangaga kuma mwena ũrĩa. Tondũ we wahota gwĩciria atĩ nĩ wĩgitĩrĩte mũno, no mwena ũrĩa wĩciragia thũ yũkaga ũgakora tikuo thũ ĩkaga ĩngĩũkĩra. Na nĩ ndĩraranire ũndũ ũyũ mũnene mũno ihinda rĩmwe, tondũ kwĩ mũthenya ndĩraumire mũciĩ na ngĩthiĩ na ngĩciria mũciĩ ũrĩa ithuĩ twakĩte arĩa moĩ gwitũ mwena ũrĩa wa kũrĩa mũgũnda-inĩ kũrĩa gũtarĩ maitho make mekuona ta na gũkũ maibana ikaraga, mwena ũrĩa nĩ ũrĩ rũgiri ta rũrĩa rwĩ harĩa. No kwĩna rũgiri rũu niĩ ndeciragia kwĩna security, no kwĩna rũgiri thũ irarũngĩire rũgiri igũrũ na nĩ mũthenya thaa ithano. Andũ marũngĩra rũgiri igũrũ tondũ nĩ maramenya na gũkũ kũngĩ kwĩna kĩ, kwĩna noguo nĩguo thũ ĩkaga. Harĩa we ũtareciria thũ no yũkĩre nĩho thũ ĩgeragĩra. Na nĩkĩo tũigaga na tũgeka nyũmba na tũgeka reinforcement nene. No thũ ĩngĩenda gũgũkinyĩra we ĩkĩra ihora na wĩkĩre maũndũ marĩa mangĩ, no mũhaka arĩcaria njĩra ya gwĩka atĩa, ya kũgerera. Kĩrĩa tũtũragio nĩ ũgitĩri wa Ngai na tũtũragio nĩ tha cia Ngai. Na ithuĩ mwaka wa 2022 ti kuga atĩ tondũ nĩtũrarũgire mwaka mbara nĩĩrathirire, mbara ndĩnathira. Mbara ya mũndũ ĩthiraga na ngoma atonya kaburi. But as long as wĩ mũndũ mbara no mũhaka tũcemanie nayo. Na nĩkĩo mwandĩki ũyũ wa ibuku rĩrĩ andĩkire akĩra andũ mehande wega, be on your guard, stand firm, tondũ mbara no cigũthiĩ cigĩũkaga na rũgendo no rũgũthiĩ rũkĩgĩaga na hinya. Agĩkiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse number 14, nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mũhotorete ũhoro wa ma na mwĩhotore gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka mũrimũ. Nĩ ihinda ritũ rĩega inyuĩ wega, no Ngai tondũ nĩahotaga, Ngai nĩagarũranagia maũndũ thĩinĩ wa society ĩrĩa tũikarĩte. Mũndũ ũrĩa waragia ũhoro wa ma rĩu nĩwe wonekaga tarahingia, kana tiguo kũrĩ? Mũndũ
ũhoro wa gũtirana ũhoro wa athuri na atumia nĩ makinyĩte handũ ha kwaga kwĩrana ũhoro wa andũ acio maikaraga nyũmba ĩmwe meciragia nĩ amwe no matikoragwo marĩ amwe tondũ ũhoro wa mũthiĩte ũkĩrĩagwo na ũhoro kwaga ũhoro wa maĩ nĩguo ũnyarĩrĩte bũrũri witũ tũgakinya harĩa tũkinyĩte mathĩna maingĩ tondũ ithe wa wahwa ekũhoyaga atĩ possessions iria twĩnacio thĩinĩ wa bũrũri cikaragwo nĩ a Mary cigaikarwo nĩ a John angĩ nĩ athuri a kanitha kwao kũrĩa maikaraga arĩa angĩ nĩ atongoria no ũhoro wa ma ndũtũũraga thĩinĩ wao tondũ nĩ mamenyaga ũrĩa mekũiya nĩgetha metongie na nĩ mamenyaga njĩra iria ciothe mangĩgerera nĩgetha kwage ũhoro wa ma na kĩhoto kĩhumbĩrwo na nĩ ũndũ wa kwaga gũtuĩka andũ mararia ũhoro wa ma ũmũthĩ nokĩo ciana citũ ciria gũkũ gĩcagi ciarĩkirie macukuru na ikĩonaga kũndũ gwa gũthiĩ tondũ ũhoro wa ma nĩwekire atĩa nĩ wagire ha mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama ndibeti ũhoro wa ma gũkristiano nĩ ithuĩ andũ arĩa moru mũno nĩ ithuĩ andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa moru mũno twĩrĩga kũheo rũgano rũmwe nĩ mũndũ ũmwe na tigũkĩandĩkũkĩtire andĩkũkĩtie andũ matuĩke aithĩramu andũ mathire thĩinĩ wa bũrũri wa Dubai na macuka harĩa macukire makĩra mũndũ mĩrimũ ĩno ũtũrorere nĩgetha twambe tũingĩre haha bata nĩgetha mĩrigo itũ gĩkairwo mũithĩramu amũririe are you Christians makĩmwĩra wega nĩkĩo mũrekũingĩra kũrimwo tondũ gũkũ gwitũ ithuĩ tũtiaga no ithuĩ nĩ ithuĩ twaragia ũhoro wa Jesũ ũrĩa ũrĩ ũhoro wa ma na nĩwe njĩra na nĩwe muoyo nĩ kũrabatara endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani tũmenye Jesũ nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro wa ma kuguo arĩa mena Jesũ nĩ marĩ na ũhoro wa ma na nĩ wega kwĩyũragia from the position that I sit wabici-inĩ ĩyo njikaraga nĩ ndĩhotorete ũhoro wa ma atĩ kũngĩcario mũndũ waragia ũhoro wa ma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa wabici ĩno institution ĩno ndutagĩra wĩra niĩ no ndaranĩrio na andũ acio mangĩigua ũhoro wa ma kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ngomaiyĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ ũhoro wa ma kwaria ma nĩ kũritũ mũno na rĩu nĩ twakinyire handũ ha kuuga atĩrĩrĩ kenjagia mathĩni ma gwĩka atĩ ma kwĩhonokia tondũ nĩ twandarĩtire hinya wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake tũhoe Ngai tondũ Ngai ena hinya wa gũchange all our institutions na nĩgetha ũhoro wa ma wĩhotorwo nĩ akristiano maragia ũhoro wa ma agĩcoka akĩaria ũhoro wa kwĩhotora gatũ ka ũthingu karĩa gatũ ga kũgitĩra gĩthũri na nĩko ũthingu thikũ ici ũhoro wa andũ gũikara marĩ athingu nĩ waritũhire mũno tondũ mũndũ ũrĩa wĩikaragia mũthingu onekaga tarĩ mũndũ old fashioned na nĩkĩo mahinda marĩa tũrĩ na challenges nyingĩ mũno tondũ ũthingu andũ nĩ mawagire kĩene anake airĩtu athuri atumia gũtirĩ mũndũ ũrĩ gũkĩrwo atĩ thĩinĩ wa sector ĩyo nĩtũgũikarĩte wega mũno na nĩ wega kũrora tũkamenya atĩ rĩmwe ũthingu ũkĩaga ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ nĩ kũgetha iragetha mbegũ ithuĩ tũhandĩte na nĩ fortunate atĩ ciana imwe citũ iria tũikaraga nacio nĩ ikoragwo ciũĩ nĩ arĩ mũbango wa kando nyina nĩ arĩ mũbango wa kando tondũ rĩu nĩ gũthũkire mũno nginya ona atumia matiretigĩra matuĩkire mũbango wa kando mũigaga igũikara ndĩyũmĩtie na mũndũ nĩ aregeririe mũgakĩrana mũherithanie koguo ciana citũ nacio ciũkĩte ikĩrũmagĩrĩra mũtindo ũyũ ũthingu ũgathiĩ ũkĩagaga cama wanake na ũirĩtu ũgathiĩ ũkĩagaga cama tondũ nĩ kuona tũrona kĩrĩa tũrona na maitho nĩkĩo tũrakoria na nĩ wega twĩyũrie ta aciari thĩinĩ wa nyũmba citũ nĩ tũhotorete ũhoro wa ũthingu nĩ waragia do we even speak about it ona kũrĩ ciana citũ tũgĩciririkania ũhoro wa gũikara na ũthingu na ũhoro wa gũikara na ũtheru iria twĩragwo atĩ tũngĩkorwo tũtarĩ nacio tũtingĩhota gũkenia Ngai ũthingu waku-rĩ Ngai akĩwona-rĩ aragũra ũhana atĩa tondũ ũthingu wa mũciarĩre minus ũhonokio wa Mwathani ũhana ta mũkambu tũrabatara tũhoe Ngai ũrĩa ũheanaga ũthingu ũrĩa wa ma nĩgetha tũmaande ũthingu ũyũ na tũtũũre thĩinĩ waguo agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ atĩ magũrũ-inĩ mao-rĩ mekĩre iratũ cia kwĩharĩrĩria
kwarĩrĩria ũhoro wa thayũ. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ twaingĩra, tũhoe Ngai nĩgetha thayũ warie thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mĩaka ta ĩtatũ ĩthirĩte, tũkoretwo twĩna mahinda maritũ mũno thĩinĩ wa The Family Center, ona thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kawaida. Tũkona athuri makĩũraga atumia, tũkona atumia makĩũraga athuri, tũkona aciari makĩũraga ciana, na tũkona ũhoro wa kwaga thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ ũrĩa ũcangĩire maũndũ manene mũno. Rĩrĩa thayũ waga kuma mĩciĩ-inĩ itũ, mũndũ wothe aga thayũ thĩinĩ wa mũciĩ wake atuĩkaga thĩna kũrĩ andũ, tondũ nake kũrĩa athiĩ endaga aiguo nĩwe nĩgetha gathayũ karĩa athiĩ mũciĩ akone. Na ũgakoraga kwĩ mũndũ ũtendaga kũinũka gwake tene, endaga gũtukangĩrĩrwo ainũke thaa ithano na thaa thita, tondũ hĩndĩ ĩyo arainũka thaa ithano na thaa thita nĩareciria hĩndĩ ĩyo nĩgũgũkorwo gũtuiyĩte, nĩgũgũkorwo kwĩna thayũ. Nake kũrĩa ũngĩ ũragia narĩ korwo gũtigũkwo nĩgetha akome ahũne toro, tondũ thayũ nĩwagire thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na thayũ ũcio wagĩte thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩguo ũthiĩte ũgatambũkagia ciana citũ. The unrest that we have in schools nĩ tondũ ona ngoro ciao itirĩ na kĩ, itirĩ na thayũ, na ithuĩ ũhoro wa gũikarania wega, tondũ okorwo nĩ mũtungũranaga, ciana mwana waku erigagĩrio mũndũ angĩrũa nake, tondũ oĩ kũrũa nĩkuo kuonania ũndũrũme, kana oĩ kũrũa nĩkuo kuonanagia ũcamba, na ciringi igakorwo ciũĩ kũrumana nĩkuo kuonanagia ona niĩ ndĩ kuo. Mwaka ũyũ tũrathiĩ tũhoe Ngai, especially tondũ mwaka mũritũ mũno wa gĩthurano, tũhoe Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ areke magũrũ maitũ mehumbie ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro wa thayũ, nĩgetha ithuĩ tũmane thayũ o nginya kũũthingata, twĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa bũrũri, na twĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo naguo, tondũ thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, rĩrĩa ũrĩikaragia ngoro citũ nĩ ũrĩhotaga gũtũma tũgĩe na gũkirĩrĩria ona rĩrĩa kũroneka ta gũtangĩhotekeka, ona rĩrĩa kũroneka ta gwĩ kũritũ mũno. Thayũ ũcio nĩguo ũrĩkũgarũraga na ũkaiguaga atĩ no ũrĩ na handũ kwenda gũikara, tondũ Mwathani nĩathamakĩte thĩinĩ waku. Thayũ ũtũmaga tũhũne toro, kana mũtiũĩ ũguo? Ũngĩkorwo ndũĩ thayũ, kaĩ toro ndũkũmenya? Tondũ toro, thayũ rĩrĩa mũndũ ena thayũ oigaga ndĩrakomire toro ta wa gakenge, gakenge gakomaga na thayũ, tondũ ko gatiũĩ maũndũ maingĩ, koĩ kokithio, kahũnio kaigĩrĩrwo rĩrĩ gekĩatĩa, nako gatiũĩ kana kwĩng'ania ũrakarumire, ona gatiũĩ gatirĩ ũndũ koĩ. Ngai atũteithie kwĩrirĩria kũgĩa na thayũ ta wa tũkenge, nĩgetha tũkĩhĩtũkanĩrĩra gũkũ na Saitani na maũndũ marĩa arathiĩ akĩrehage thĩinĩ wa mũtũrĩre-rĩ, tũkorwo nĩ twĩhandĩte wega na nĩtũtaũkĩtwo nĩ mbara ĩrĩa tũrarũa, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Agĩcoka akĩaria ũhoro wako ya wĩtĩkio, Mwathani arogocwo. Ngo ĩkoragwo ĩ ya kũhoria mĩguĩ, na wĩtĩkio witũ nĩ ũtarĩtĩtwo mũno mũno ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩkĩo andũ mathiĩte makaga gĩkindĩrio. Ũmũthĩ mũndũ aigua ndarama ciahũrwo na gũkũ agakũra, aigua ciahũrwo na kũrĩa kũngĩ agakũra, aigua kugĩrĩrio mwena ũrĩa ũngĩ agathiĩ, tondũ wĩtĩkio wake ndaũĩ. Na ithuĩ andũ arĩa twaragia ũhoro wa ũkristiano, ngwĩciria nĩ tũkũbatara tũhoe Ngai, tondũ amwe aitũ ona wĩtĩkio witũ guo wiki tũtiũĩ. No nĩ tũkaga haha every Sunday tũkoiga nĩtĩtĩkĩtie Ngai witũ, tũgagĩtwarithia tũgatwarithia, but ũhoro ũcio tũtiũgwatagĩria. Niĩ nĩnjugaga nĩ wega kũheana credit harĩa credit yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ metagwo andũ a Seventh Day, na nĩmũmoĩ mũno, no gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũgarũra mũndũ wa Seventh Day oime wĩtĩkio-inĩ wake. Ndikanĩmoĩ ũguo? Kũmũgarũra oime wĩtĩkio-inĩ wake, kana kũgarũra Mũithĩramu oime wĩtĩkio-inĩ wake nĩ ũndũ mũritũ mũno. No Akristiano tũna kasoro, we are lacking something, tondũ ithuĩ kũgarũra wĩtĩkio-inĩ nĩ ta kũnyua maĩ, o ũrĩa ndakunda maĩ maya ndamenya nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, tondũ wĩtĩkio witũ tũtiũgwatĩirie, na wĩtĩkio witũ ndũrĩ na mĩri. Ithuĩ wĩtĩkio witũ ũkinyaga gũka kanitha mũthenya wa Sunday, just that.
Anikio tukoretwo tukiona ati andu aria morite njira muno ni andu aria metagwo akristiano tondu witikio wao nimagire kuhanda wega thiini wa Mwathani. Na nikio miguo yothe yoima o kuria yoima iroke guturite tondu ngo yaku ni ekire atia ngori yatarukire. Maya ni mahinda ma kuhoya Ngai nigetha ngo citu tucioere tuhumbe witikio witu, witikio uria ungihota kudefend o kuria guothe ungikorwo ri na o kuria guothe ungikorwo ugithie ukorwo we ni uwi witikio waku. Na ni wega twambiririe kuruta ciana citu uhoro wa witikio tondu riria turakurira thiini wayo ino witu munene muno no umaniambirire kindu utari ndungihota kuheana. Koguo no mũhaka wambe ũthimare wĩtĩkio-inĩ nĩgetha ũhote kũruta mũndũ ũngĩ wĩtĩkio na ũmũteithie kwĩhanda wega thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio. Ndiũĩ kana wendo yaku nĩ ĩtũũraga kana wĩtĩkio waku nĩ ũtũũrĩte wĩ mwega kana nĩ ũmenyereire na kana nĩ ũrahota gũtwarithĩria mũndũ ũngĩ, tondũ tũtiũĩ wĩtĩkio witũ ũkũgerio nginya hĩndĩ igana atĩa. Rekei twega gũka wĩtĩkio twĩnyitĩre nigetha rĩrĩa wĩtĩkio witũ kana ũhoro witũ wa kũgerio wakinya tũkonaga handũ ha kũũrĩra, tondũ ngo nĩyo ya kũroragia mĩguĩ ĩrĩa ĩna mwaki. Ngwĩraga andũ a gĩthomo kĩa Gĩthũngũ nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo fire extinguisher. Ndiũĩ kana kanitha wa Mũkũyũ nĩ ũrĩ fire extinguisher. No fire extinguisher ĩkoragwo ĩ mĩtũngi ĩkagĩrwo gasi ya aina fulani. Gasi ĩyo ĩteithagia kũhoria mwaki ũrĩa ũtarĩ wa maĩ. Nĩ mũĩ kwĩ mwaki ũtahoranio na maĩ tiguo, tondũ mwaki wa thitima rĩ ndũkũhoreka raithi mũno na maĩ. Na mũtũngi ũcio wĩkagĩrwo nĩgetha rĩrĩa kũngĩtuthũka mwaki ũhote kũrehwo nyamũ cia kũhoria mwaki ũrĩa kwĩna ngari cia fire ciũkaga gwĩka atĩa kũhoria mwaki. Rekei tũhande ngari cia fire na cikoragwo ciĩ loaded ciĩna maĩ ma kũigana nĩgetha harĩa mwaki watuthũkĩra gũtikahane ũrĩa kũhanaga atĩ ngari anga ndiuma maĩ anga ngari ndiuma ndereba anga ngari ndiuma kĩ. Reke mĩtũngi itũ ĩikare ĩ loaded nĩgetha tũhotage gũkinyĩrĩka na wakerĩ gũtuĩke andũ accessible, tondũ rĩmwe nĩ gũkoragwo mũtũngi wa kũhoria mwaki no gũgakorwo kũrĩa kũhothiaga kũhoria mwaki gũtingĩingĩrĩka nĩ ũrĩa wĩkĩte atĩa gũturanĩte. Koguo ũkona gĩcagi kĩu gĩothe nĩkĩahĩa ona mũno nĩ kuma na mwaki ũngĩhorekire. Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2022 mũtũngi waku wa kũhoria mwaki na nĩguo wĩtĩkio ũkorwo wĩ loaded, nĩguo o ũrĩa wothe kũrĩ hana ũkorwo wĩrũgamĩte wega. Agĩcoka akĩrĩkĩrĩria akiuga atĩrĩrĩ, ningĩ twarĩkia ũguo rĩ twĩhumbe gĩtugũ kĩa ũhonokio. Bwana asifiwe. Twĩhumbe gĩtugũ kĩa ũhonokio. Ũhonokio wokire na ũndũ wa Jesũ Kristo na agĩũka nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Ũhoro wa gũtũũra muoyo-inĩ tũrambĩrĩria gũkũ kũrĩa nĩ promotion. Koguo nĩ wega mũndũ kũmenyana na Mwathani ũrĩa ũhonokanagia. Niĩ nĩ njugaga wega na ndĩrĩ apology atĩ gũthiĩ kanitha na kũruta maũndũ marĩa mothe marutagwo mĩhothi ya icunjĩ cia ikũmi ya ngatho ya kwĩenderea kana ya gwĩgathia, ũcio ti tigiti wa gũkana kinya muoyo-inĩ. Tigiti wa gũkana kinya muoyo-inĩ nĩ thakame ya Mwathani Jesũ, nĩ ũhonokio wa Mwathani Jesũ, ũhonokio ũrĩa aheanaga o ũguo tũhũ. Unfortunately gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa andũ magĩire kĩene mũno ũhonokio matukũ-inĩ marĩa tũrĩ, na nĩkĩo andũ amwe moigaga nĩ ahonoku no mahana mũcungwa ũrethũo ndigi. Ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga mũtiũmenyekaga na ũndũ wa maciaro maguo. Rekei twĩrirĩrie kũgĩa na ũhonokio ũrĩa wa ma na tũtige kũgĩa na ũhonokio wa kweheria ndũkahunjagĩrio, tondũ kũrĩ ũhonokio hana ũguo mũndũ amenyaga ona ndaiga Mwathani arogocwo othe nĩ mamenya gĩkĩ. No thikũ ici tigakuga Mwathani arogocwo no takuga attention mũndũ wothe akarũgama agathikĩrĩria. No kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa thutha ũcio rĩ kĩhana atĩ Ngai arotũteithia nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwaramũka na tũmenye atĩ Jesũ
cokete nigetha tugĩe na muoyo na tugĩe na gũkũra na tumenye atĩ Jesũ nĩ akuire nigetha tũkorwo na ũthamaki wa gũtũũra na korwo ithuothe mũndũ enyitĩra ũhonokio ũrĩa wa ma yanda mũhianĩre heanire tũiga ũhonokio ũhana kĩbandĩ gĩa ID card. ID card yakwa kana kĩbandĩ gĩakwa nokĩo ingĩhota gũthiĩ nakĩo hingũre akaunti ya bengi na gĩtĩkĩrĩke kana itombu na mũndũ angĩkũre kwetha tuthiaga na ciana citũ igĩthiĩ yunibacĩtĩ ũmũthĩ maretio kĩ o kĩbandĩ na kĩbandĩ gĩti ciao athuri na atumia arĩa mwĩgũkũ nĩ mũrĩ marĩhi certificate cianyu o ciandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ aigana no kĩbandĩ kĩandĩkagwo rĩtwa rĩa mũtiramakania hena rĩtwa rĩa mũthuri hau ũguo no ũma nĩ atĩrĩrĩ itũ nake na kĩbandĩ gĩake kwĩ mawĩra makwa gĩtangĩruta nakĩo kĩbandĩ gĩakwa kwĩ mawĩra make gĩtangĩruta rekei mũndũ enyitĩre kĩbandĩ gĩake nĩgetha kĩbandĩ kĩu kĩna rĩtwa rĩaku no kĩo gĩgagũtĩkĩria gũtonya ũgĩthiĩ wĩke maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na arĩkorwo mwaka wa 2021 watuĩka mwaka wa kwĩruha na tondũ twĩ mwaka-inĩ mwerũ na nĩtwagũkinya-rĩ nĩ wega kũria Mwathani tondũ mwaka ũyũ nĩ ũrerũhire nĩ karenda ĩrerũhire kana nĩ niĩ mwaka werũha-rĩ riũa nĩrĩcenjagia mwaka werũha-rĩ nĩũgũtiga gũkoma kũrĩa ũkomaga ndũgũikara waku no mwaka nĩũracenjirie kĩrĩa gĩcenjagia ona kaingĩ mũno ti activities nĩ karenda ĩcenjagia tondũ ongorwo narĩ mwarimũ ũrasikia wathairwo rũciũ ũgathiĩ ndamakrest tondũ no kũthiaga ũmũthenya ũrĩa ũthiaga kwendia nduka rũciũ ũgathiĩ ũgwĩka atĩa na niĩ hutagia rũciũ ũgakorwo ũgĩka atĩa kĩrĩa kĩracenjirie no karenda ĩrĩa tũrathamĩire no ũcio nĩguo mũikarĩre ũrĩa tũikaraga kĩane ndũrĩrĩ-inĩ itũ ya Kenya karenda nĩ igarũrũkana no ithuĩ tũtigaga atĩ tũtigarũrũkana na arĩ korwo Ngai akĩiguĩra tha nĩgetha tũgarũrĩre karenda na tũgarũrĩre mũtũrĩre na nĩguo twĩiguithanie na Mwathani ũrĩa watwĩtire twĩhambĩte wega ũkĩenda kũmũririkania ndũmĩrĩre atĩrĩrĩ mwaka wa rũgarĩ mbara nĩ gũcenjia ĩracenjirie ĩna tactics ingĩ njerũ na Caitani no mũhaka akũbangĩre mũbango anjĩrire gĩthomo gĩa Gĩthũngũ Caitani nĩ mũũgĩ mũno tondũ atiritaga andũ according to their ages and their needs ĩnji ĩrĩa ũrĩ Caitani akũrehagĩra magerio ma ĩnji ya ĩnji ĩyo na kũringana na ũrĩa we wekaga maũndũ marĩa wendaga Caitani arehaga maũndũ mahana macio wendaga na koguo nĩ wega mũndũ kũmenya atĩ ngoma ndarĩ rika na mũndũ o ta ũrĩa Ngai atarĩ rika na mũndũ Ngai ndarĩ rika na mũndũ matua nĩ maku ma ũrĩa ũkwenda gũikara na nĩgetha tũgĩe na ũgĩ wa kwĩhũga nĩgetha tũtikae kũhobanĩrio Ngai arotwĩkwĩra tha we brace up for tougher times ahead tondũ ũrĩa rũgendo rũrathiĩ gwĩkwĩgĩrĩria noguo mbarĩ rathiĩ gĩkaga atĩ na ti niĩ twĩigire gĩkorwo kĩoigire ĩhaga ĩkiugwo twĩhande wega na nĩgetha tũtikae gũtuĩka akũninĩrwo gatagatĩ-inĩ gaka twage gũkinyĩra wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho
tũkuona nĩgetha tũũe nĩ ũndũ wa mũhothi itũrũga. Tũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa kiugo gĩaku, kiugo atũaragia na njĩra ya hinya mũno, kĩrogĩa na handũ thĩinĩ witũ na gĩtũtongoragia hĩndĩ ciothe. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa irio ici Mwathani ũtũhete nĩgetha tũcihe irute wĩra waku. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Ngai, na ici nĩ imwe cia irio tũrathimĩte nacio twarehe nĩgetha irute wĩra waku. Ciũkio cirathime Mwathani na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima nĩgetha tuonage nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku ona nyingĩ cia mabataro maitũ. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai ithe witũ arĩa mahe icunjĩ ici Mwathani nĩgetha ũmaririkane, ĩtĩkĩra kũmekĩra maũndũ ma wĩra na ma ũtugi. Arĩa arũaru twamahoera ũhonio waku Ngai, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Mwathani ũromahingũrĩra mĩrango ĩngĩ mĩerũ. Ũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ gũtuĩka ũtheri wa makinya maitũ, na makĩria ũthiĩ na mbere gũtũrathimĩra mawĩra marĩa tũrutaga, biacara citũ, mĩgũnda-inĩ Mwathani, ona arĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Mwathani wĩtĩkĩre gũtũhe ũtheri waku na ũtugi waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya. Amen. Na rĩu ũhoro wa Ngai ũtũtũmire kũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyerete Ngai ũrĩa mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩtũũro nĩ hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũũranie inyuĩ inyuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani arĩkanie. Thank you so much Mwathani ũmũrathime na mwĩke wega. Tũgacemania mũthenya wa Sunday.